ngatho cia mwanya mwirorerwa Kikuyu Trading News nyanya wa muthi turagukira imwe kwa imwe kuma guku county ya Nairobi kuria tungite gucerera muthaki wa mitheko ya ngerekano agitagwo Nyambuke na nitokuyo tukimona ni ekire giko gya guteithia kairitu gakiritwo ni ndutu agikoya agigathambia na kuma hithi yo ri tukoyo tukigucoka kumuona guku nenda-ini cio kinyaniria nitokuyo tuguka tukoyo tukimwetha twaragia nake na tukigwe update kuma maundu macio haria makinyire ri nginya ndekaine ino ri uri agikaire kairitu kauna kutukione uri agikaire na ngurikane tukiri hatunyitirio ni kambuni ya wedia wa micii igwitwo Maxton Homes. Maxton Homes maroko marakwenderia micii we wina ku diaspora igoku bururi-ini na nduri na kana ni wagite uri ungiaka mucii na ndukiri saitini so amaroko marakwenderia nyumba njake ici nyumba ni 3 bedroom bungalows all in suit ciakitwo mita 110 farafara-ini na ciakitwo kuria tauni-ini ya mala ni kamuru wae tuka kamuru tuhanini ni kundu kurakorwo na njira nene muno ici nyumba cina social amenities cina borehole parking ya gari cia kinyoro igiri na wiko nenda kwigwatira mucii na nduri na mbeca ciothe wako uikiriha all deposit ya 1.8 million balance wako uikiriha gwa kahinda ka mwaka umwe na nuthu na thogora ni mubacirire kona wa bt 5.5 million na ungienda kumakinyira uguo ke mahuri athimu kuhitukira 0719111777 na ndagite yokire na mono jitikirie ndimanyite ugeni njita kumuhewa maingi na twina Nelly Denjo oroanyu mwega muno eh yeah kugwe to muhana atia ithu twina thayu guratuona eh twina garu cia kwa haha haga kageta go Juria ni kama idota na kokaka kageta go Irimu Juria eh ni uko kirora kawe yeah by the way the meta go Juria oh the Juria ne korani yonde ne batuka Juria Juria akaga ko na kare akangi eh teka ya dugu fanya hivi Juria sifanya hivi fanya hivi eh hivyo Irimu umefanya eh aje no Hey. Ah, hey, Irimu. Hey. Mere, how are you? How are you? How are you? How are you? Yes, hi, hi. Hi, no, no. Kudu wako nari ya mpere li. Ture mali tuwa maku na mali tuwa maku act. Jita wa Irimu Juria. Irimu Juria? Ni mali tuwa maku wa jita gole Kim, Arema Joe, Kananya Boke. Uredo kakakwa kaji kore ya Kananya Productions, Arema we kaji na Kananya, kuni kuwa kagira, The House Girl, na dhakaga demoge di, na julikana kama Nyamboke, mtoto wa Nyamai. Yeah. Ugo ni goma Joe. Okay. Alea Kim, tako duwa tuwe kuwa nathi ni wange desheo kinyendiri ya kukugere na wa Irimu, kana Julia ule wako duwa ugete ide. Hii noto wede kumenyate. Wairimu mwamenya nete atia okay wairimu ne gagwito gicagi kai wairimu ne gaka othe bare to Juria so ni Juria wanjiro aka nako tukoika wairimu ino muka ina muka na ndiro no ya dukora mara ko no nda kumenya umete meta miro we wito ne miro reni kwa tatwa kaita nyumba ge ya thank you muno muno kagia gari amen na je de dame a to no ne ke ko guru mwedi we na ri uhone mwedi uyo we aire aho no wa sera guito amen ori ori na gana ya jo mwe ti ke sari kana ki ugano ri uka ka ka jo aga aho na ku guru we tibu amen tuli arathime so kaita tugaka ni gaguito gicagi ni bado are makoi kore gwitagwo kwa nyina joki to metaga nyina joki wa mutaramu Wairimu ni mudu arito ni ndutu muno muno muno. Demo goe miaka igana tumenyarita miaka igana. Twadi. Miaka twadi. Yeah. Twadi. No diaruwe. Kwa hedate. Da kunana gari ya burumu na gari. Muthoni. Eh niguo. Eh o kamukana na mukwa tondu sini mukagira kirengero. Eh. So wairimu ni arito ni ndutu muno muno. Na kwa kwari na thina uria wahugaga miru. Uka he migate. Eh kiriri nyambe ndimataririe ni ngukwira ni ukumera itigo. Ngote ndirakuheire. Wairimu ko thina wakanaga mwaki. Matiari na kwa kuikara, nyumba yari na marima, gushira dora wake onie karugano kau. Na kutia kura gona, kenu na mwishiwe na madhena ginya dora kura bebe. Kutia nyumba yari makari yone dutu, wairimu ikareto, areto one dutu ginyo ono, dagekari ya theoto ikarete. Aikaraga na kaudomo eno, gushia morite ginya woko. Sinajikari na wairimu, hadu hodhe na kaga korogo, hadu igere yari. Nikuwa kwa hanaga. Soru udege shagire, nedato rajigu wagada, kariguo ureikeka, na jire na hinya hedi ondi umete gicagi tondu twakire rindu igwa nene ibagutu na ndimirite na ido video yote te kwaje ukiruta wira riu ndageraga hau ohindi wairimu akangeithagia le washera njitaga washera niguo majuwe gicagi maricoma mangi ndirakiitire ndagiuka na Nairobi magukiact
so irimuri wagatura hau ahoyaga ikomi tugathi nake gwitwa kare irio twanda turaga hoyaga ngai ngamwira ngai angega ndeithia na kuone kio ndu ona ngigathi ni munye ngai ndathime ni ngakora ngimateithia haria ngahota so taudi ekoragwo na hinya ri riu ni kumahe ni guthi nake gwitwa ngamuhe irio kumuhe thabuni ringi ona tukumugaira wa mucii mami ni mwega muno ona mateithia uri angehotire ana ndo itura mangia mateithia uri mangehotire no tugukimakira so from there ndage chokire ngioka wira Nairobi na hindi uriguo ndiramuhe mugate ri ndahotaga ku afford kuhe kumuhe mugate tu na kumuhe nguo cia gwikira ndingihota gukimakira na kumagurira nyamu cia gukomera hinya wakwa wari uriri kamutukanga no maguta makuruga na kumbaia tu mukate ndiari na hinya ungi na kumugurira maguta tarwa irimo nekendete muno maguta makwihaka hindi umwana ucio ndutu araikara uguo githithi kiho we andu aria makimuni ni monire baitho ni ndarorangwa na nginya irimo taga kuru handu akwirire handu tondu ikaraga kuliko tu mbaya so kainekete wewe ndo tonete tu kwa tu kimwikirira tu video tu tuwa tenere kana ringi tu fisha ai no kwa nyama mendi alito eh ne alito ne ndutu so kisha murangire so kwa nyama mame kuma au ne dagyo kana Nairobi na ngai ndeithio ria kindeithirie ngikiona wira na ndatura totorana na irimo gwini shoti twa twara no harengia hotire riu dagike mwe tu nidathire kwa kwa muthiguku na ngeya ka video gwithiguku ngimutwarira mutu wa ngano kama kawaida uria menyerete ndire na hinya wa kumakira kana ki so githie gikioya ka video na gigatia gugatrendithia na gagikara muno meri mingi matari mono uteithio na nginya ni mwenyewe ngikua ngoro ni uri wakua ngoro ni undu kaigua ni wakua ngoro so riu ni twagega kinyi ni gatumana ngairwo gitumana ngirwo kara ngoro mwara ni gugucokeria ngatho muno Mr. Wadafu to nake ndamwikiria ka video kau ni akonire na kijuria family no iku ngimwira igu tugicagi kara ngai akurathime muno no turio ni ngai urifanya kazi mzuri sana gucio na onaga irimo kaigua ngai ni ekite wega karangu tugigicamania nake na tugigithi kwa irimo na karangu agithi life na agitikireka muno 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 na tukikirio besha na nini ndaikirio besha icio na necingiragio cikagio thimuine yakwa besha cia wa irimo na kia mwako ukiambiriria na wakajengewa vizuri sana tondu hindi matiare thimu matiare atia so ngihokerwo mwako wao na gugia kwa wega muno nyumba yone kirugama na githakara tukimaruta ndutu ndawa ya ndutu kioneka kuma hau muturire wa bairimu ugicenjia na hau niho makomire uriri matia komete uriri makomaga thi na hau mwako ucio bebe ni cietikire gukura mugunda na itia kuroga mugunda ucio mwari ucio ni mako ni magethire kuma ngomi ya ikumi so maisha yao ikaendelea kuma hau niko gaka ni gagithakarire no ni gaturite kaugite renda guthie kwarea so ni ndikoyaga ngaikaranga nako ona December ni gokire na tugikaranga for now kako almost in 2 weeks na tugikaranga one week na turiona kogo kuriu ni kiukaga yukite kunjerera yes thinayo hi thini wa family kana no wa imoti reke tuge ni thini wa family yao muriga na kwenyu babui ufi ka koko kuoga kwenya ke ta da to ga mboja kwa kwa do nana yeah mari ge kwao yeah yeah he babui joki udu reka joro gadoni aidi getale getale aidi ni nanie mugai atia na nyanya na donana na kwa mari ingi matia wako sawa tondu thini marito ni ndutu na matihotete gukoro makirugamia wega riu mundu atari gamite nginya ndangihota gwitaithia kwao ona mahua ndari sawa so wako na hiyo situation tu ya kukua hawako sawa but riu mathina ni make mathirathirire na ngai ni okire riu wairimu ni na muno muno by the way wairimu ni watumire kwao magakirwo wairimu arumaga arugamaga handu mathikoini agatinda kira andu heke fa wairimu tauga ure ugaga ye ni mukagia ngari tama tande tauga ure ugaga ndubia tauga ure ugaga okay na kiki ah mukagia ngari hethate hethate ni mukagia ngari heke fa ukabe besa siga na mathikoini magana matatu akaheo makoini maingi agacoka riu akora riu araheo irio kou cia gwithona we ari ari na akaheo irio ri na besa siake ndahuthiraga uru cio the twagira mamu wao magakigura maguta na thabuni so agiturite na mutugo ucio wa gukorogwo ati mwana ucio ikaine tu no tabia yake tu ni ya kuomba omba tu mahali uko so ona ndu aria mona wairimu ma ni moe ta ici kwi ngai ati mwana uyo angeikarire handu uguo ndutu cianjagia kumelt wairimu taga mwaki muthenya tondu ndutu ni cirĩ heho atũraga mwaki-inĩ uguo muthenya thaa mũgwanja itiguo ni aiguaga heho muno muno ni ũndũ wa ndutu tondu mwana uyo ndarĩte wega ndarĩ na gwa gũkoma so wako tu na shida kabisa kabisa na nikionaga mbica ciake ngũcia no acionire hana ta mũndũ tangĩendeka yeah but I thank God she's good nĩ rĩtwa kwatũ kĩona mũndũ gwĩtwo Wairimu na ndĩona hena kairĩtu kangĩ haha gakana kũndika nĩ gũtũ update nako gaka nako nĩ gakwa na ndigũcoka kangiuga ũguo by the way ndirĩ ndakorwo ngĩkarehe kwa mithi ũguo ngĩtagwo Juria Wanjiru na ndĩ nyina wa kairĩtu kamwe ndirĩ ciana igĩrĩ na nĩ karĩ nĩ ka special andũ arĩa marakona guoko gũkũ gũkũ ũcio nĩ mũrona
woko kwa kiore kuhana na mguu ni wale watoto wako na ishida adora maelewa ni maraelewa wajiru na utuwaranderie na ake uguo matimutigire story ni kiugo kimwe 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 no yu nake gira karado wale moishi ya naishi ni mashiwe woko kutige kareka gishio kero rea hiyo kero batini makihota nangani maiguo na gata unu manu makikoreto makiumete ya degishagi so uyu mtoto wangu anaitwa Julia anasomea special school adoma gira goko Remuru ya Wairimu, uko gaithia mafans, noto hujiri hanini. Hei, uko kuhujia tu. Iya. Tapi uma gaithi no gaithi karadu wa muraya. Uli ya ka. Muraya. Uko kwa katipu kukulajimu. Iya wa muraya. Uemu ya ka. Ula azimu omu no. Iya wa muraya no. Karagu. Amugunyi. Iya. Iya wa muraya. Uemu ya ka. Uemu ya ka. Uemu ya ka iya wa muraya. Gei no kaya kuitole. Uka gula botu aga no. Na mitu meige. Ehe ado ke maji dia metu. Enana. Age ginyanoni. Ginyamu ginyasamido. Megoda de diraga na negoro giaga kadu magora ki gari megoda eto uziri alini magai jana mukoga magai jana ukenari ede medeta ukenya gai gohiti mai gya de hoso gari magai jana Okay, hede ya campaign ile ndo mweri wa mwanja hau ri campaign ni ndaciko wega nie na ndathie ndaina na ikuru muno ndora maki jodoragira majitaga gacera wanyi na njora na ndoka na ndathie Muranga muno muno na ndathie marodi show wega fiu so kuma hau twageterera ithurano after hau ndu ndagicoka horerete o haha kindu mweri wa 8 na mweri 13 tondu ni mieri 5 yathira ni ndaumire ha ngithie gatundu kundu twatwarite ciana ciathiete na arata kwa kundu twacitwarite kundu kwari na birthday so arata itu mari na kuhe marata twari nake wina ngari yake mutumia na madam ungi bado ikaraga thika best yako so ngikimakora kuu na tuki celebrate wega birthday yo tukiinuka hwaini ri tumanite thutha na o mundu ngari yake riu madam ucio no ndimutayajetagwo masi na twari na Susan ni mane arata kwa muno tumanite thutha na uri tukiinuka so riu twari kundu gitagwo kiganjo kuma hara dokire kuona accident ri ni kuma hakibo ucoka na hakaria ini ga Titanic na haho guo ri tucira tu gutukora guhu na kwari utuku ngiinuka na ndi ngari ni ndeika na omaina mundu ngari yake mase akiuga tuma ne thutha ri andu ni monaga undu kugo ni wega andu makaumana ga thutha makiinuka hindi ona ni twatiga ciana ito tuona ni ritu tugukiria ciana gutire mundu ina mona ngari ini
ni dasa mandiri na rori na yakuite kagoto tuku ne kidikeria full light na ndikwa ri kunyoroku fara ya ri nyoroku na ndirikanaga ngari yako ari na kaguruka spare na kaguruka uno ni gakigucagia mundu so yajikeria full light ni ni donire ta dora na yora to hana ta turanjia gukorana so ndagutanire na rori yo head correction tukiaburana we gafiu no ni ngithigucamania na rori yo ri ndaugire Jesus to donire fiu gikuna maitho to ndu he undu ngiona gutiri undu ngi uragata ngari gucokie fara na wera kwerekeria kwirorire yumire yoma steering yoma so ina nielekeza tu kwa kifo kabisa na rori irageria kura na igakora kuria rorira na kuo ringi by the way rori yachokire kuoneke ngeri ingethire fiu ringi gutira ku karuini kau so he areu yaikarire uni ni ngimikora so ngithuki ugu ngiguo ai he undu ngiguo ugu haya kaitana kuona ni ngugu ndete gikuo kiu giukite are matiumire ngari ni maikarire ngari ni na ni ngikira ngari ni ngari ru ni akiuma ya bag na akihura ndogo ile gikiuma ngikira hau oguo masiu my friend witagwo masiri agiciria reke turie kaire ya tutaramuona du dimo yakwa ni ndamigite ha gitirini gikita ndiika ngiona thimu igiaka na rihu ndio ni ndona ni ihura utheri guku ngari-ini ngioya maciake njuria ne yakai tutara kuona thutha ngimera ni ndona accident shokai du to ndeitharu ndingia kijelea kuwa serious unasema ni ngimera shokai ni ndona accident so warirudi araka araka ngari ni kugoka na rumuruga ngari twa guthana cia modeka cia moda na rihu cia kuhaniria cia ikara gu ndu roria gwikiana ni nditwe watigo guo hatigo space ha ni uria gwikia guo ni uremenya ni ndiremenya ni ndeiguire ni ndeiguire ndina guthwa mutwe na tiguthi to handu hangi no ndaigua kuguru ni kwambite kuganda ndiambite kumenya ni kwaunika maita maingi andu ramu ni ka kuguru makidrive ri ni nona warega na break riu ngari iguthago nona ni aguthu ni ukai kunite kuguru tondu ni ukini ukuregete na break na ngari hare ni aguthu so ina kuvunja mugu ruhu ni ho aria magicokire magikora uria kuhana na mbure ya maugire meciregio na ndiri ho tondu ngari yo ni agithirite piu wega wega by the way ni ona ni ngai ni tiga ni mahoya makairitu gaka acha tu ni sema ni Mungu labda tanige kufia hapo so de deciragia mahoya maria mwana uyu na hoera tondu irimu ni hoeire muno hindi ciothe irimu ni hoyagira ndakauga ngai anduurie ni kuria ndamarutire so ni deciririe mwana mahoya maria na hoera gucio noguo muramuona ri gutiri ndetigeirie ngoro yake so irimu akisema ubarikiwe madiko ma ngai maugaga mundu muthingu athaithanite ri miango yothe ya matuine ni irugamagio mundu muthingu athikiririo wairimu ndari mehia namo ndoi mehia niki so akisema tu ubarikiwe unapata tu labda ngai ni kurathima tu tondu ndari undu atigeiri riu acio ni magicokire na macoka magiuka makinduta haria ngari-ini makiuga makiona ngimera ndicaba moka kundora makinduta ngari-ini ruo ruria ndaiguire kuguru guku ri ni ndeciririe ni kuoneka ni ndaiguire ruo ruingi muno ko makindengeria keiu madengeria keiu ni kuo ndagithire gwituika ngihurwo mbica na ngikihurwo githuri gituika gitire na thina na guko ha macuci ni aringitwo ni uri ndagwete mucibi ngigituika ndikiri na thina utuika kuguru ni kwaunika na ni gugwikirwo cuma agikirwo cuma arata ni mahuthiire muno ngai amarathime muno andu a industry ni mokire muno makindora thibitari na makirugama nani muno tondu ndiari na mbeca na ni mama ni thire kuhotha na kuhingura WhatsApp group na cuma ikitumanone ikiguru na ngikara kori Friday ndekiragwo cuma mandi ndiahotire gwikirwo weekend so ndakihurukire kuu thibitari nginya mandi na ndirikanaga githurano giatangathirwo ndi thieta ikuo giatangathirwo hindi iyo ngikirwo cuma so from there nikakuja nyumbani after kupona aratane mandeithirie muno ngai amarathime amen kuma hau nigugiuka mucii na ku accept situation na kukubali tu kukaa kwa nyumba na kutembea na crashes ukoretwo mucii gwa kahinda kaigana atia now ni 5 months mieri itano ni yathira na turakiona nduri urahona fiu na hii no tenda kumenya atĩ ũkoretwo ũkĩhota gũikarania nao atĩ tondũ amenya nĩ marabatara gũkorwo makĩrorwo na njĩra nene niĩ ngai nĩ andeithagia tu na nĩ andũ managĩra na nĩkĩo ndakwĩra wairimũ nĩ kĩrathimo gĩakwa niĩ hakwa nyonaga nĩ ũrona mũraika waku niĩ mwana ũyũ ndimũtiganagĩria so situation ĩrĩa ndĩraici rĩ ndingĩretĩkĩrire gũka gũikara nake yani mukio wa irimu aria ngima ni kuria tha icio ikiturari akiwe ndarenda kumenya kana uyu gicagi mamenyerete ugithia mutu so ye ajui
ama chakula inanunuriwa ni akiria koria gatha kauka ngiturakiria ki gatha kauka ngitugu kinyoka juice na to ni koretwa githie muno muno muci gwitwa koria mami washera kaya thireko so nikasema tu aletwe rugoretwa na oro uguo ngai ni atutaithitie reke tuge tu ngai ni atutaithitie so ngai ni turi atu na kiama kia ngai ya ngai ni okaga tu agaturora ai mafu Akabuga bibo uria wa jokira ni bibo uria wa ma amure ari mede ta ukania giwoke ngai amure ni ari makenagia ngai isa sizwisia dia osafu ini akau kanari ni ari makenagia ngai amure ni ari makenagia ngai ukanari ari makenagia ngai amure ni ari makenagia ngai ukanari ari makenagia ngai amure ni ari mede ta ukania ngai ukanari ari makenagia ngai ukanari ari makenagia ngai ari makenagia ngai muno ukanari ari mede ta ukania ngai na ari makenagia ngai rugamira hu hanini ni tukaraga kurira getagwa tia na ujije ta gwata ndi kwirira ndiraririkana jeri jeri ni nani ngiye cheta gwata Hei, kau apa? Muhia. Muhia. Lewu jeli de. Ada kau dia anti kau dia. Ya betul juga. Anti de. Nanti dah kau melihat de. Muno muno gede kiriya ini mau aku hujari. Aku rasa aku hujia madi koma. Wokenya gay. Iwe tadi nua kau itu ikarit. Wana ngata madi koma ya mak orang wono do. Marageri okoro. Magi communicate. Kiriya kagare. Eda jitia bibiri ya ugu wamwira awira hudi au ga nerenda kuhudia kana ringi ukona ni ahiuka ku thini gwa kwa bedroom ngamuri o irimo niki akagira dagira bibiria ndedete bibiria muno by the way narajirite ndimugurire bibiria atira ke jadu kure bibiria teno riu amiyo yari ndoi maandiko mau ati me thini wa ki kana meke bibiria kana samueli we oya ni ta bibiria ri amehumburi uguo ri maandiko mau megukena gukena I mean thaburi ithano riguo maugaga gukena ri uguo niguo maugaga ni ma riu kiriekaga ni amanyitite na me mutwe wake no anyita bibiria wa mwira mahunjie ri o haria kahumburia agathoma we bata ni anyite bibiria no mauri arutaga mutwe akiongagira ri bituko iria ciake handu rugite amwari makenagia ngai sana akongerera iundu ciake uguo ati gukenerera makenagia mundu ugakora ya Nataka tukigua karugano gaku. Ni tuigua ugikoretwa wikarite gwa kahinda ka mieri itano. Actually andu makoma makiuria atiriri. Thutha wa mutino hihi ri. Wathire atia. Na uri koretwa ringi nginya ugikara. Riu no njere kuria atiriri. Kuno kire na haha mwana wina kairitu gaka. Na thutha ici ndiake na wina kairitu gaka kangi. Ukoretwa like ugisurvive atia kuna wina ciana ici igiri. Nawe ukiri incapacitated ukiri ha nyumba. Reke tuge maisha ni maritu ti mahuthu uguo tondu menye wina ciana ici ri riu nona uyu na disability na kero nona na vituko ciake ti ciana ngira ati ni mukuria ati ni murire hwaini
toy wako yokira kiroko arie na kiwairimo okiraga uritie niki kihu nuna ndika sister gakon ni karatu ikarie ni gatuteithagia kuruga suru kuma hu ni ukoro kimenya ciana ici kiroko kireira aria ni ire daraji na ni ire dasapa na mahuru kangite ha no igwe to ni hangi hoi matakurika riturite maigo makienda kuria ringi wacha ni sema maisha tu imekuwa ngumu maisha ti mahuthu ya ti mahuthu reke juge ni haritu ni hadi tutuna nuna mwana tondu ngikimuhutia ndagakiugage gukira Nairobi gukuhuta taru toyu wirimo akiurio ndigitonga muno na ndore makoro to magitwirira TikTok makona twina time njega tugikena ri ni ngoda kumerira haha ndo ari ngimakoro to magituona kana ndora manyona ari ngimakona jigite wairimo ti ha hothu guo mareciria tondu mwana umenye ni umuheirio wega na akoro ni kajuice kau muhangire umuige maisha maria we oyo kana Nairobi kwa wacera jitaga Nairobi oyo maisha ni mega uria kwagiriire suru hoyaga ngai uguo irimo urona ndi mutongu ri andungatage uro uguo tondu ni ngari yo ndathira nayo ri ndakuaga uba na ndakuaga uba gaki apu na niyo yacokire githira na by the way yari na third party so si ngari na izaripwa na kwa shoka kwa thima thimo gwatuikire ati hari ati nginya ni nyuwa na maita taun to hacamania ni njurire kwa kwa ndakora rori so so ngari yo ikorwe rio kuria Juja na riu ku no kisi ngikire ku no besa marakenda ngari yo komete ku na ngari yo no ngitumare kaguro skrebu kaigwe yaguro ta guteta media salvage so ikara ku woro uguo okay so far to hurukite ro uguo tu ithu twetagirira tu ngai agoka no he ihoya hoya ngari muhia eko kai neto maneire family ino ri ndire mamu wao makagirwo ri oririo kana thia kanitha akiuga ndathia kanitha tondu akoraga andu makira hacia macia ngai uria mekirwo we akarigwa atiriri kai ngai uyo aturaga ukai ngai uyo tokaga ru ngai ucio wa mokire niwe ndihokete ni aranjokia ringi na ndirugamie ringi noguo niguo njitikitie na moka mweru ndahoire ngai ngimwira mothe ni ndenda mujokerie kire gikwa kiurite na gutiri maundu maingi njuragia mara ndana teithia kana ki njira ngai aririkane tuihora mwana aririkane tucuthiririe mwana ni akomire wega na ni atigire kurio ni ndutu ni atigire kuhana kindu gitari kie ni itura akihana kindu kingendeka wiri mothe ici ni kindu kingendeka ukimuona ngai ucio wokire aya ri na ni njoi ni aroka kundugamia ringi ya uguo niguo njitikitie njitikitie ngai ucio uyu wa wairimo okire gukonani ni aroka kundora tondu wairimo ka ri ni we ndarona ni nyunikite ku ndarona ndirathie guthukoma oyi ni turi na tunywe na ni ivo tu na ni ivo ndarona ona TikTok wake nete ri wairimo oyi ageithia ndu na me esa wana noigo wera uri mitu yaku inuka na maundu maria mangi no ndikara ni gaikara ugakinjiraga we umiririe ni ukuhona ni ukuhona kuguru so ndihokete tu ngai ucio watungatire ciana ici to ni ngai wokire ni ngai wahuthikire andu ine agiuka muturire wao gicenjia ndi muno arakorwo kuri akiari ugu arathi akumiririe ri ndake gwa ni arakiga cigo nyingi muno anti ni kuguraga kari ni ukuhona kuguru urakorwo kiigwa tamaka nyitaga cigo icio piu tekigo ngwirire ati uthingu thaithanite mihango yothe ya matuine ni ruga ni madiko na ndarigithania wairimo na mundu ucio muthingu to mwana umuhi ona kumurugwo ndari uruwe na gukoroini ndange kwirumira wairimo no ngihana ta mwira wairimo wairimo ni kujokeria urajokeirie uruho ai ehe wanumire niki warumo noigwa so ako tu ndange nda gukuruma ni mukenu tu ngoro yake ni ngenu kuguo rire mwana urauga atiri rathimo ni oi ndari na ngari ya burura na mugira nayo ndana mugira na ngari ya ngireda na mugira na ngari ya bura kigari cio the nation we he dera jeriye kaya kuhe ngari icio ona ngari ya Buru TV ni akugenda ngari ta yaku no na riu wadathi magoguo ni hakwa jigua ni direct ya mimi nasikia gatu ni direct hakuna kupinga tukirora wairi mukuringana na video ria ya mbere wako riu gikira thini wa TikTok na uria hana ndaishi ni mundu ucenjetie muno tunde kumenya ngoro-ini yaku ri ukirora wairi mukwa hinda riri wiguaga ati ni hakwa nyonaga ngai na nikio ngwiriri ngiciri horo wa irimo jigua maithori tu nyonaga ngai tu ni nyonaga ngai ni mtoto alikuwa ndungiendire kuona wairimo ndakwira wairimo na otaga mwaki muthenya na ikarite thi guo thithinaga ndutu na niĩ nĩ hotaga kũndanga ndanga ũkaigua mũndũ ekũria hotaga atĩa gũtangatangwo nĩ mwana ta ũcio ndũretigĩra mũgĩthiĩ kwa mũtirana ta mũkũgĩa ndutu kana kĩ no nĩ ũndũ wanga gũkorwo ndĩ na kana kena disability na nĩ njũĩ ruo rwa ciana icio hota gũkorwo rĩngĩ mwana wakwa rĩngĩ na wathinĩkanio ngarigĩrĩria atĩrĩrĩ naniĩ mwana wakwa nĩ agacamania na mũndũ rĩngĩ itarĩ ho kana ona acamania na mũndũ na hanja nake amũnyite guo kwa mũkĩ amũkĩrie rĩngĩ maĩ-inĩ so rĩu kaũndũ kau kawairimo kawega kau niĩ njĩkaga nĩ njũĩ na nĩ kagacoka mwana wakwa rĩngĩ ateithĩke kana niĩ naniĩ rĩu ti ihinda tarĩ naniĩ ndĩrakaya rĩ ũkore nake mũndũ rĩngĩ kanea amenisaidia amenisikiria huruma kahinda gaka ũkoretwo ũrĩ gũkũ nyũmba rĩ na ciana ici rĩ hena andũ makoretwo rĩngĩ kana hena mũndũ ũngĩenda gũtambũrwo mũcokerie ngatho haha kamera-inĩ ũkoretwo kũnyitĩrĩire
wabere ni kwa bagu shokeria reke gado ni kwa bagu shokia re reke nyabe jokeria karago wa muraya Mr. Wonderful berimo try ria karago thai gado iria kwa bagu shokia okay gado si abere fi mudo bagu shokeria gai gai ure wabere akika akionekana gumo na gochi shokerere gai tuti tugagiria mudo tuga maundu mothe mekika ri glory be to God gado si abere dashokeria gai ni uri ekite to na kuota guikara na ndo na kuhe ngoro iyo ri ni gai gado si akere chokerie karango wa muraya karango niwe kire gikoge bata muno na dikari ganirwo ma niwe tikire na tugithie na tugitikirika tu dukianire ukahagire nete gikugo sadiro gogo gake na dina kiada gake na gikugo sadiro dido gake na gikugo sadina kiada gake na Geku wa sadi azido kake na di na kiada. Ini ogiru ina watirele, oirimu, ogatirele. Otire. Adwaga umara. Oharele di mudo mudi gutika. Kau deku fudi dia sutana diye, ekanti abiari kie. So karago gaya kuradi me mono. Nitwa nyitanire aya ndo acio ngere ngucokeria ngatho ni andu ario the metikirie kuruta kindu kiao tondu bara yako wa irimu ni etikirwo buyo ni etikirwo muno na magiakirwo na na irimu gacoka ni endetwo ni andu muno ni ndona ndari uru na mundu andu acio the mateithirie wa irimu ngai amateithie muno na maririkane na mundu amacokerie kindu na kingi andu ari ngicokeria ngatho ni andu ara makoretwo makidora dora na andu ara aratari amokire kunyo na thibitari andu ara ma ndeithirie hindi yo tukiri ha thibitari ngai marathime muno ndingiriganirwo niyo na marihe kindu na kingi na jokerie masejeri gatho muno na Susan Sam aria machokire nigetha moke mando are thibitari jokerie family ito yothe gatho ndiri yandiganire no na gasistaga ko ni kogokite kundugira na aciaria ko na ni matiandiganirie so all the took in jumra jokie gatho na mafansi awairi mothe na mashabiki ra meroragira nyambo ke mtoto wa nyama ikure gaka kanyanya mashabiki makwa manye bonga ya marathime mario othe na maturie na mundu wa marihe kindu na kingi muthenya wa uru ndukana kikwanyu tugithie na mbere no tude kumenya atire besides asio gukoro makunyitireire kwara makoro magigukinyira maybe na njira ya gukuhurira thimu makoro magikumiriria kana nihurangagirwo othuo hathiaga atire okay hede uma thibitari ni ukaga gakirora nguguo no ni gakinyaga andu gakora riu ni mae no akielewa sasa uko peke yako sasa ni kuiringia riu kumania na hau ere kumania na hau riu ni ithu tureringia riu twihano riu tuhana so far yeah to dukire na mafansi ingi muno gukunjari ko nginya na ngia diaspora mundu ngire gutwikira kirathi mukora ni arake ona station iri okire nayo thaici ri ungenda kumwira ati anange gukinyira ati mafansi makware meruraya ngaiya murathime muno mwana muhinde ya irimu ni mwamunyitireire muno ihinda riri nani riu ni nie ndirakiuga buhana uguo hana kana gako gathomagira rimuru special school na ni kundu ndihaga mbeca nyingi kuma ngiri 45 guthie na iguru ni undu ari na shopping yake naki na no magitikagire kuya na kukuru kariha mwarimu kindu kinini agiku aikara gikuhuragira mwana nguo na kimuroraga ukimona akwa ni rabatara ni cinyi ngi muno wairimu ndai na rugano so far wairimu tu na mutu twaria ngima na twaria na thuko mari ndari rugano na muko ni githeria cyumbe mukuria so ri uhoro wira muingiri wi haha tondu ruga karuni kana fatara ukoroga shokete shukuru na gagithie gaikare ku gagithome tondu na riu ni kari ga kiroge kwa ni ciendi shukuru ndai kino ge ke musiga tira ndai eh ndari ra thi shukuru no next week hope ri ni jetiketie ngai mwana ni aguthoma yani ndina witiki no na witiki uria mwana wonyo magereria naguo wairimu muthenya jukiraga kanjira ukohona akajuria wajikirwo cuma kuguruka mwire yakajira ni ukurutwo mweri uyungi wakora mwana ucio ni arakumiriria so ni ono jitikiti ati ngai ni aguka kundora na ni akuhuthira mundu tondu tutire hindi ngai agoka ikarire hau ikarire ndimone ngai atumagira mundu destiny helper na agakwariria gakwira ni ni ndaigwa ki uria nani ringi ndatukire kirathimo mwana uyu sauguo ni guingira mashabiki makwa na arata ako ni kumahe namba cia thimu namba yakwa ya thimu ni 0727 81 9090 0727 81 9090 Merimo ugatwaranirie ambe unjire atiriri nikio ratuhura mbica hatando muriega tutakuhete rutha muriega nitwagira riu ndi ndirore kamera ri tarora kamera ici ciothe tagithia mafans muriega fans wimwega wimwega ringi Tonyo kagia gari uri adutia tiri ni ri ni ranga karango na samido ni mugai wa joroge
Ma mbuge ya jeroge, ma duage, atu tigi hamwe na rea, nyo ma tugia mugunyi, ma tu tiete rine, ma tu tate rine te, nyo ma tu mie tu sidi te, ma kide hema didi, ma kumasi oda, toko oda koma gira, ma rea kiu nia kiriate, na tiate, tu mashina, tu magisino, ma kide hera dawa kohonia dutu, ma te hera ri, dutu ye dira, adia rutire, dia sirutire, kolida, wenda ritori, dauta kori, ekohonia, ya ekohonia fiu. Ndaitho ra igwate guko moko nona thaici ndona twara tuhana wega maguru isawa indu kuona ndona ka dress gathaka ndona wagirite ura igwate ya wega muno riu ndithira thatiri uhothe nigetha na nyumuge ngari eh anti nake ri indu ko ki generator uramuhoera ati ahone tabole kamera tarora kamera ahonali ni ndiwari ngiraka kangua na ngari ta twathi kikuyu eh kikuwa wathi gucerera gukikuyu mama ke supermarket supermarket eh kure nda gutwarite eh ya tiani kugururi ya nya to gazi kikuyu zaithi uthi ani kuguru kwa anti mm ntoko kwa ya ya honi ganya kwa ni aria mudu gwitwa uria murato cio waku ndaigwa kiuga cio a tirea ucio gwa kurutire tiri ni mena le karangu ithwa muraya ni wega ni murore haria ithwa muraya ni mwega Muna mogunyi, nebe kana ko duta tirini. Murathimo ni ngai. Muno, amuge ngari. Eh. Niko da moke gucerera. Eh ni. Au ka rusi kwaja. Moke rusi. Niko da moke rusi. Ta kwa ndali ile ngari. Eh. Tuka kana me ku igwa ni me ku gucerera. Ta nyue. Erimo, niko hera anti. Eh baba tu ye biguni, ina ko tikuze ugamya ko pike. Imhal ma ko kipike takal banike dupe ma kuni amina amen amen to kire kire ru to ko ri na anti sugo sia muisho ko ke ri ama fans me di to ke na mundu wa uka na ko tu kiona ukire sawa no do kire sawa dire sawa to no dire hede da hota gothi gwitho ku mira riu na ro ku ru ku ku ne kire ni ku ku kinya maguta ri ku kwa ku drive ku go githithi ri githa maundu maingi na ko go ndiro no gi smile No itai gwitaruga no rwakuri ona wikenge hari athiri andi kumenyete di kuonete ndungimenya tondu na ni digionia cia na ici maithori no nginya ndimoniru no nagaka gako no ndigakumakita haha wairimu nake ndaria ndari ona tigihana tari ngurira kana ngaguthuka wairimu tuikaraga na thayu gucio na TikTok wenda rama koreto makiona nyamu cia keri ni maraigwa githeka behind ndu ka fake day sawa tondu ndu imagine wairimu one ndina ki hakoria maugo hana nda kikare ona ke makite so ru mudwa etwa ha githithie sawa no ngoro ni ra breathe ngimuno thini ake. Ya Tony na ino nyende kairitu gakagaikare wega. Nyipota icio ciake tukaka kutire mwe muthenyo mwe gacirute na kaine na kugakwa gathie wega. Ngonaga fa irimo iruga mitini ngake na ngona muturira wa irimo wa mathie wa murigiriria wi sawa. Rufo nao ni guikara na koro uguo. Ndigakunjikarangia. Tondu di kuma irimo kaari dikona stress by the way. Tuikaraga kaigwa ni arekie kiugo guku. So gukara na koro uguo tungaini ari tuhe ya mutu ni ona jigua edi akura metagwo Julia Maria ri riu jigua tari ucia na cia kwa twins Maria to Julia nduko ka ndu ndu kuona video ino ri rimu ni tuko ina tuko ka mundu kuona video ino ri na mafans to ndu tuko na mafans go kuona ri cio kinyaniria ri rimu ta ke tondu tori ma fans ha nini tuso ko tumaini da tukire kiti go mundu to ko ka mundu kuona video ino ri na ne ko kihana na baya thimu ri Nyo kwa kikurich, ligi moro support, financial support, tuko haya tu gaya mahuti ya makiri hali ya mwode mari. Tone maki uniena eno wako duwa ikiruta wira mwega wako ruga manakana ya kagwata aginya. Family yao. Tudiki kano kiri na shugo siya mwisho tukiri, kiri yato inerewa na wairimu. Ndiye gado ni kusho oketie, mudo geda kwa kurora wairimu bado, tona hindi na mafansi makwa, na deo na mafansi mawa wairimu. Mafansi mawa wairimu ni makono tonao maki uria terere, wairimu toko murutuko. Jikaraga kuko kahawa west, na baya kwa niwe hau nida heana, mudo wa horere thimu oke agaithie wairimu oke akene nake guku tondu wairimu cindake njuri atiriri andu urajira njaririe kaimeku kaimeku so muke mugaithie wairimu guku twinake kahawa west you are very much welcome niko kahawa west makinya kahawa west horira thimu oke utucerera muko karibu sana kwa kwetu thank you so much wairimu tatorekeria na rwimbo genete mahoya hoya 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 ga harimu
wathani donye haliwe donye haliwe ukani gwetere ile karubeta kega halimwa wathani karubeta kega halimwa wathani donye haliwe donye haliwe ukani gwetere ile karubeta kega halimwa wathani mahoya hoya lesite mwaki halimwa wathani mahoya hoya halimwa wathani donye haliwe donye haliwe ukani gwetere karubeta kega halimwa wathani karubeta kega halimwa wathani donye haliwe donye haliwe ukani gwetere ile kyoya hoyaga halimwa wathani mahoya hoyaga halimwa wathani donye haliwe donye haliwe ukani gwetere wathani wakwa thino nota weruini ngaraguna nyota ni nyingi ma ikwĩrirĩirie nyũndũ wa mũnene ma ngaraguna nyota ni nyingi ma ikwĩrirĩirie nyũndũ wa wĩra waku Peturu na Johana magĩthiĩ kũhoya kĩonje gĩikaire mũromainĩ ngamahoya thendi Peturu mũrũ wa Jona thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra Rahabu gũtiarĩ na pesa gũtiarĩ rĩthiĩ o rĩtwa rĩngĩmũhonania Peturu arĩgweta Peturu arĩgweta rĩngĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra Amen. Good girl. How are you doing? No. You are good? You are good? I love you. I love you. Till next time, bye.